Muingi wa Mucatha uhingite barabara na gwakia miaki makienda kigiriko kiao guthikiririo thutha wa kuongerereka kwa ngero cia wikinae itura-ini riri. Tumia marakorwo makioyo gaburi-ini, angi magateo gate-ini, angi kiharo na angi kuria Mucatha nengi ya muico iria ya kiha mundu arakwiraire borithi-ini. Muria twarogotire ri ni aripitwo na aripiirwo kwa bara na tukiheana horo ucio na tukirwo ni tukuheo feedback na tutire twaheo ona ndagika eno. Marurunganite thutha wa borithi kwaga gwikinyia mucemanio-ini wa muingi uria ugwetetio niguo maranirie ciigie uhaguku wa ugitiri guku na mucemanio uyu ugitirio thiku ya keri kirumaniririo. Kiuragirwo neighbor waku ri jirani waku nake ni oragwo ri ucio we hakuhe nake ni akiuragwo ri ithe ndurakiona we next nikio turoria mucemanio wikwo na wikwo immediately Waranirie nao to no kinyige tukorwo twina kiritagwo policing ya gukorwo twikarania na thigari na raia tukorwo tukimenya mathina haria maraturutia no tutigakorwo thigari icio o icira ciroraga andu tugekorwo no thigari turonia ni raia ng'ombe na guku matigekorwo no maragitura moke matwire ni ya. Muingi urakaritio ni ngero cia njuragano kuongerereka na gutire ikinya riri riratacukio gukinyiria riu. Ona andu aria moragitwo guku mena cases cia strangulations koguo na ithuĩ twina guoya ni turarigwo andu aya maratuita na tutiramanyitania matige kunyarara andu a Mucatha ati makameta matinde macinitwo haha ni riua magacoka makarega guka kwa security committee ya Kiamba yaguo ni disbandwo kurehwo DCC ungi na anene othe a security. Marenda commissioner wa Kiamba guthagania baratha ya muingi niguo mebange kiugitiri nake komanda wa borithi Kiambu gucenjia amwe a maobitha a borithi niguo muingi woigue uri mugitire. Thirikari na ria mbere Inspector General na County Commander Mr. Michael Muciri tukwenda full transfer ya administration yothe ya thigari guku othe makorwo mathie borithi aria meguka guku mathiuruke ground magathie nginya na guku nduma-ini tiguikaraga haha bara-ini ati kuhakwo. Endi wao ni manyitanire na borithi niguo mahote kuhukia ciiko cia wikinae itura-ini riri handu-ini ha Inooro TV kuma Mucatha Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.